Muthiaine Mugwimani aratwikire mugwimwo thutha wa guikara ndurumeni-ini ya komishoni ya kuhurana na ungumania kwa ihinda. Maabitha a EACC maratacukirie ikinya ria mwisho ria gwikia ngono OCS wa ceceni ya borithi ya Moro Ann Kanorio thutha wa kungania kiria metikitie ni uira wa kuigana. Ndumiriri namba 40 ya tariki 2 mweri wa mugwanja iria irandikithirio ceceni-ini ya borithi ya Moro ni maabitha a EACC Abdi Muktar, Joseph Joguna, Ephraim Shobe, Nancy Kirui na Daniel Samuel aria maraumagaritio ni abitha umwe wa borithi yugite ati marokite guikia ngono OCS wa Moro thutha wake kugwa mutego-ini wa gwitia mundu umwe ihaki ria ciringi 10,000 iria cirekiritwo ruri-ini maabitha a EACC na maracirutire muhuko-ini wake. Hau niho gicanjama kiratuthukire, OCS agiatha maabitha ake matharikire aya a EACC na kurerikana ni undu uracungiriirie ndathukanirio ya micinga. Muthiaine maabitha a EACC marahotwo hinya na maraikio thiini. Munini wa komanda wa borithi gitaru-ini kia Rift Valley anyitanire na maabitha anene ruhonge-ini ruru kaunti-ini ya Naikuru nio maretikire mbu ya maabitha a EACC na marahanyuka kumarekereria. Maabitha aya matigitwo na nguraro na mandikithitie ati ni matete thimu, mbeca na indo cia wira iria marari nacio. OCS arekwirwo ati akoretwo agitia mahaki kuma kuri kambuni imwe iria yahetwo wira wa kwambatiria riri ceceni ya borithi ya Moro, na iguru ria uguo ndumiriri-ini yao maabitha a EACC no maugite ati ni gukoretwo na mateta mamwigie kuma kuri aikari a Moro magwetia mahaki. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Wangari Maria wa Muigana.